Ndakunyita ũgeni mũroreri wa Kĩo TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ũreri wa mwanya. Nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra ngatha na njamba iria igianĩte na nditi cia mũtũrĩre ingĩgakinya harĩa ikinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra ngatha magoka magakũhe mwĩhoko we wĩ hau mũciĩ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi ũragerera mũtũrĩre-inĩ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na mũgeni wa mwanya ũrĩa ũkĩte haha nĩgetha akũhe rũgano rwake rwa gũkũra na nginya harĩa akinyĩte na ningĩ akũhe mwĩhoko we ũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Karibu sana. Asante. Ngwenda wambe ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mũrori witũ wa Kĩo TV na ũmwĩre nũ twĩ nake studio-inĩ citũ. Njĩtagwo Njeri wa Kabirũ, nĩ ndamũgeithia inyuothe arĩa mũratwĩrorera na nĩ ndamũnyita ũgeni harĩ tabarĩra ya ũmũthĩ ya ng'ano ciakwa. Nĩ ng'ano yakwa? Ũreri wa mwanya. Ũreri wa mwanya. Ĩĩ. Njeri, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ. Asante. Na nĩ thengiũ na nĩ ũndũ wa gũgwĩta ũgetĩkĩra gũka gũkũ. Tũkĩambĩrĩria na rũgano rwaku rĩ, no ũtũtarĩrie Njeri aumĩte kũ, aciarĩirwo kũ, na karũgano gaku ga gũkũra harĩa ũnini-inĩ waku. Harĩ ũnini-inĩ wakwa, ngwambĩrĩria njĩtagwo Njeri wa Kabirũ, Kabirũ nĩ baba, ndereirwo mwena wa Dandora, mĩaka ya kwambĩrĩria 90s nĩho ndereirwo. Rĩrĩa Dandora yarĩ, gũtiarĩ gũtiarĩ gwake mũno na gũtiarĩ, nĩkuo ndereirwo. Na baba arĩ mũtungatĩri, na mami arĩ arĩa marutaga hawkers na Gĩkũyũ, arĩ mũndũ wa kwendia indo barabara-inĩ, na nĩ kũu nĩkuo ndereirwo Dandora mĩaka yakwa yothe. Ũnini-inĩ waku rĩ, nĩ wakinya kwĩmenya, waingĩrio cukuru. Thabarĩ yaku ya gũkorwo wĩ cukuru ĩhana atĩa? Niĩ njĩraga andũ ndathire groups of schools. Tiga kuga wow. Groups of school nĩ rĩrĩ, ũgathiĩ thukuru ĩno tamu ĩno na ĩno ĩngĩ. Cianyita mũno rĩ, ũgacoka thukuru ĩrĩkũ ĩngĩ. Rĩu njugaga thukuru ciothe Dandora, mangiuga ndĩ wao, ĩtĩkiai ndĩ wao. Thiĩte thukuru makĩria ya 12. Kwambĩrĩria one nginya eight. Ĩyo nĩ primary? Ĩĩ, ĩyo nĩ primary. Nĩkĩo njugaga ndathire groups of schools. Kũu nĩkuo ndathire, na mami nĩ mageririe harĩa mangĩahotire. Thaa ici ndĩ mũgima nĩ ndĩmaroraga ũguo ngamacokeria ngatho ta aciari akwa tondũ nĩ mageririe harĩa mangĩahotire. Ndathire ndathiaga thukuru gũkũ, school fees yarehe thĩna tũgathiĩ gũkũ, tũgathiĩ gũkũ kũngĩ, no niĩ ndarĩ na kĩroto gĩa gũtuĩka mũndũ ndagimara. Kĩu nĩkĩo kĩroto ndakoragwo na nĩ ndamenyaga mũthenya ũmwe ũndũ no ũgekĩka nduĩke mũndũ wĩna bata mũtũrĩre-inĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo baba atũire atwĩraga, mũgatuĩka andũ a bata. Ĩĩ. Njeri gwĩkora bamĩrĩ-inĩ ĩna atungatĩri rĩ, gũkũra kwa mwana ũrarerwo nĩ aciari marĩ atungatĩri na gũkũra kwa mwana ũrarerwo nĩ aciari, nĩũranyita rĩu ũrĩa ndĩrauga rĩ, kwĩna ngũrani? Ĩĩ, kwĩna ngũrani nene mũno. Kĩndũ kĩa mbere gwitũ kũhoya na gũthoma Bible na nĩguo twamĩthũire tũrĩ anini. Njĩraga mũtungatĩri wĩna mwana, reke mwana ũcio akũre, ndũkamũhinyĩ, ndũkamũhuhĩrĩrie kiugo kĩa Ngai mũno, gĩtuĩkage nĩkĩo thaa ciothe, kũhoya nĩ thaa ciothe. Ndirikanaga story kamwe, nĩwona Christmas kũrĩa ciana ciumaga nja cikauga mbu, kana New Year, ithuĩ kũngĩakinya 11:45 twathiaga tũkehitha. Baba agatũcaria thaa thita tũnyitane guoko tũkahitha rĩrĩ rĩmwe. Rĩrĩa angĩ marauga mbu magĩcinaga citing'ang'o nja cihana tarĩ fireworks tũtiagĩaga kĩrĩa kau. No rĩrĩa ndĩ mũkũrũ kiugo kĩrĩa kĩa Ngai kĩrĩa atũraga atũheaga rĩ, hĩndĩ ciothe ona ingĩgerera kĩ nĩ kĩrurumũkaga thĩinĩ wakwa. Koguo nĩ njokagĩria ngatho ĩyo aspect. No njĩraga mũhunjia Reke mwana waku ti mũhunjia. Nawe ũgĩthoma kiugo ũngĩkora nĩ gũthoma tondũ nĩ wĩra waku ibuku rĩa Ngai page ciothe. Reke mwana waku athome ĩmwe tondũ ndũramenya kana nĩ agatuĩka kĩ mũhunjia. Kwĩna mĩena yerĩ, no mwena ũyũ ũngĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ ũyũ gĩtũire thĩinĩ wakwa nĩ ũndũ wa mahoya marĩa na kiugo kĩrĩa kĩa Ngai. Nĩ impact ĩrĩkũ either negative kana positive wagĩire gwĩkora wĩ moko-inĩ ma atungatĩri? Mwana especially blood, thakame. The negative nĩ rĩrĩ, andũ makũroraga ũguo, nĩwona ciana ciake ũrĩa cirabehave, nĩwona ũrĩa ciraria, nĩwona yani mwana wĩ mwana wa mũtungatĩri rĩ, kĩndũ gĩothe ũreka either nĩ kĩega kana nĩ mahĩtia, ndũrakũra wĩ ta mwana ũrĩa makariganĩrwo wĩ ũrĩa maitho-inĩ mũndũ ma andũ. Wĩ maitho-inĩ ma andũ, ĩyo nĩ negative. Positive nĩ atĩ grace ya Ngai ma ndĩgũtigaga ona kũrĩa guothe ũngĩgathiĩ, nginya favor. Niĩ gwĩ kũndũ njigiraga ngera ĩno ti wĩki wakwa no favor ya Ngai. Ĩĩ. Njeri, tũgũ play hau mũno na gũkorwo wĩ mwana ũrereirwo foundation-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. Na ũkũrĩte ũĩ Ngai, na nĩ tũragwo atĩ rera mwana na njĩra iria njega ciĩna ũngai, na ona akũra ndagoka kũriganĩrwo. Onehera wega-inĩ wa Ngai rĩ, kwĩ Bibilia ingĩ ciugĩte onehera wega-inĩ wa Ngai no agaco no agacoka. No wone tondũ ũcio wa gũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ na njĩra ĩrĩkũ? Ndakinya form 4 rĩ, ndakinya ndirikana ndeka kĩgeranio gĩakwa class 8, twaikarire mũno mũciĩ. Tũciarĩ nĩ ũndũ tũrĩ andũ tũrĩ a mahatha, twaikarire mũno mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga school fees. Tũgĩcoka tũkĩingĩra form 1. By the time tũraingĩra form 1 rĩ, niĩ nĩ ndakuĩte ngoro na mathomo tondũ ndiathire thukuru ĩrĩa ndetirwo, ndatwarirwo thukuru ici cia haha. Ndirikana na sister yakwa twathiaga Gĩkomba tũkoya tũ T-shirt twa 15 tũkoya tũkenderia andũ ciringi 30. Koguo niĩ ndathiaga thukuru gwĩka biacara, ndiathiaga gũthoma na kĩbagi kĩnene, ti gũthoma, nĩ biacara. By the time ndĩrakinya form, na no menya mwana akinya high school aigua ta agimara, niĩ ndikeke. Koguo kĩndũ ndendaga nĩ kwehera maũndũ ma kanitha. Maũndũ ma kanitha ndiendaga kũmaigua, na nderwo tũthiĩ kanitha thiaga ngaikara kũrĩa thutha ndingĩkwĩra kĩrĩa kĩhunjirio. Ngaikara ndĩ ona ndirenda gũthiĩ kanitha, rĩmwe nĩ gwĩcerithĩria ndigathiĩ. By the time ngĩkinya form 4 rĩ, nĩ ndagĩire mwana. Arĩa angĩ makĩgia kĩgeranio kĩao rĩ, niĩ ndarĩ mũciĩ ngĩte mwana wakwa. Anakinya hau, hau nĩ gũtũtarĩria relationship yaku wĩ thukuru primary and high school, na gũkorwo atĩ andũ nĩ moĩ background yaku kũrĩa umĩte rĩ, relationship yaku na ciana iria ingĩ yahanaga atĩa? Yarĩ niĩ nyumĩte thĩna-inĩ ũrĩa mũnene, koguo na wĩ mwana wa mũtungatĩri rĩ, kũrĩ treatment yokaga inyuĩ mũrĩ andũ a thĩna, tondũ ta rĩngĩ tũtirĩ lunch, wanyita, na mwana ũrĩa wĩna lunch rĩ, nyina nĩokaga kanitha gwitũ, no ithuĩ tũtirĩ na nĩ kĩndũ. Mũcirika. Nĩ mũcirika. It was not an easy, ti easy, ti easy, it's not an easy journey. Hau harĩ haritũ nĩguo ngiuga. Na relationship yakwa na tuge community makoragwo na expectation nene mũno na atungatĩri, tondũ ona ndirikanaga kwĩ andũ mokaga matarĩ na irio, baba akoya mũtu ũrĩa twĩnaguo akaheo, tondũ nĩ wĩra wake ta mũtungatĩri. Arĩa nĩ magũthiĩ marĩe, no inyuĩ mwatigara haha mũreka atĩa? Nĩ kũrarĩra. Nĩ kũhitha. Nĩ kũhitha. No reke ngwĩre, baba atũraga atwĩraga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya, kiugo kĩu gĩtiuma thĩinĩ wakwa. Hebrew 6 mũhari wa 10, "God is not unjust." Ndiũĩ kĩu na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa, "God is not unjust." Atwĩraga weka wega waku na wĩkĩre Ngai kĩrĩa ũrekĩra, ndakwaga gũkũhe. Unjust nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Ngai, Mungu, si Mungu ni mwenye haki, ndakaga gũgũcokeria kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa ũheanĩte. Ĩĩ. Koguo onokorwo nĩ kwarĩ na ũritũ rĩ, Rĩu wena aciari ciugo icio emotionally rĩ, ndi baba nĩ atũ encourage-agio mũno. Ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ingĩgerera kaũndũ, mũndũ wa mbere ngũmwĩrĩra nĩ baba, tondũ ndakwaga kiugo gĩgũkũhe mwĩhoko. Life ya gũkorwo atĩ mũrĩ ciana cia atungatĩri, mũtirĩ stable ta arĩa mũrathoma nao, no akinya handũ ũkaigua ta wĩ mũhinyĩrĩrie mũtũrĩre-inĩ? Ĩ, kwĩ hĩndĩ yakinyaga hau, no reke ngwĩre, ti hĩndĩ ciothe gwakoragwo gwĩ kũmũ. Kwĩ hĩndĩ kwagĩraga, kwĩ hĩndĩ gwakoragwo gwĩ sawa. No mea mũtũrĩre nĩ attitude. Baba atũbundithĩtie rĩ, kwagĩa mega gocai, kwagĩa moru gocai. Koguo ithuĩ rĩ, onokorwo nĩ ndaigua ndĩ mũhinyĩrĩrie rĩ, niĩ nguga aciari akwa nĩ maragia mũno mwĩhoko, na niĩ nĩ encourage mũciari ũmũthĩ, ona rĩrĩa ũtarĩ, arĩrie mwana kĩ mwĩhoko. Nĩ ririkana mũtumia ũrĩa wacemũraga mahiga, ũrĩa watũrĩire gũcemũrĩra ciana ciake mahiga. Ĩĩ, na Mũtumia maembe methĩ. Na maembe methĩ. Mũtumia ũcio arĩ na mwĩhoko. Ĩĩ, tũtigage gũthiĩ ta andũ arĩa mathirĩirwo nĩ mũtũrĩre. Baba ũguo nĩguo atũraga atwĩraga, ona rĩrĩa kwĩna maũndũ maritũ. Nĩ ngũigua ngoro-inĩ yakwa nĩ maritũ nginya rĩmwe nĩ ndĩyũragia narĩ koma nĩ ndaciarĩirwo kũndũ kũngĩ hihi kũndũ kwĩna kĩrĩa ndĩrenda no ndaririkana ciugo cia mũthuri ũyũ ngaiga mwĩhoko. Njeri, he kaũndũ gekĩkire mũtũrĩre-inĩ waku ũnini-inĩ harĩa ũgĩthoma na kega kana koru na ũmũthĩ ũyũ ũngĩkaririkanaga rĩmwe nĩ ũiguaga gakuoya handũ ũkũgwĩte. Nĩ kaũndũ karĩkũ gaka? Kaũndũ kega rĩ karĩ nĩ ngwĩrire favor ya Ngai ĩkoragwo handũ hothe. O thukuru ciothe ndathiaga ndiagaga favor na arimũ. Ona ndirikanaga kwĩ hĩndĩ tũtarĩ ranji na mwarimũ nĩ agũta nĩ akũhe ranji. Favor ĩyo nĩyo itariganagĩrwo. Na njĩraga aciari harĩa ũreka wega menya nĩ mbegũ wahanda. Ona waga kũmĩgetha mwana waku no ageka atĩa? No akamĩgetha. Kau nĩ kaũndũ kega and standing out. Niĩ ndarĩ mwana wa standagia out kĩrathi. Na ndarerirwo na mũrimũ wĩtagwo dyslexia ndiahotaga gũthoma. Gũthoma gwakwa kwarĩ hinya. Niĩ na my twin gũthoma kwarĩ hinya. No reke ngĩre mwarimũ thukuru ĩngĩarorire mwana ũrĩa ũngĩrũgama mbere ya aciari na present atarĩ guoya kana kĩ ndacagũragwo. Ĩyo no favor. Tondũ aciari arimũ makoragwo na favor na ciana iria njũgĩ. Ndĩ mũgĩ yes no gũthoma kwarĩ difficult. Hakiri yathomaga ĩthomaga na thutha handũ ha na gũthiĩ na kĩ na mbere ĩtagwo dyslexia. No hĩndĩ ĩyo gũtiamenyekanaga kĩndũ ta kĩu atĩ nĩ kũrĩ such disability. Mwarimũ marigagwo wĩ mũgĩ nginya gũcokia ciũria na kanua no wambe wandĩke. Tũtirokonda. Mwarimũ rĩmwe nĩwe wa understand athoma ona ndandĩkaga akagarũra kiugo kĩu mwena ũyũ ũngĩ. Ĩyo ti favor ya Ngai. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩrĩa negative ndirikanaga rĩ, nĩ gũthiĩ na ga uniform gatarũku wĩ ta mwana wa mũirĩtu. Tũrimarima. Na iraka. Na iraka. Hau rĩ, hau nĩho ndirikanaga ngaigua hau hatiarĩ, hau Hatiokaga. Hatiokaga, hatiakaga. Na kĩratũ gĩkainama, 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 gĩkainama. Cũrũ hakuhĩ, ĩno ya igũrũ nĩyo ĩtagwo cũrũ, cũrũ ĩgathira ĩno ya igũrũ. Ĩĩ, hau hau harĩ haritũ. Njeri, we nĩ wa face rejection in a way. Ageni aingĩ ndehaga rĩ, ũiguaga mũndũ auga nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa marĩ naguo rĩ, nĩ angĩonirwo nĩ neighbor mahinge mĩrango. Mwena waku kũhanaga atĩa? Ĩĩ, na kana mwaingĩra mũkerwo irio nĩ ithirire. Ĩyo yarĩ kawaida. Ĩĩ. Mwaingĩra ũgathiĩ nginya relatives arĩa me hakuhĩ na inyuĩ mamuona makona muoka kũrĩa. Mũtũraga mwĩragwo ta thiĩ riko ũrore kana kwĩna irio no maingĩra o ũguo ta thiĩ riko ũrore kana kwĩna irio kana ũkerwo na irio nĩ ciathira ĩ no mwĩ karibu. Andũ acio magũkuĩte nĩ irio woka atĩa kũrĩa. Na nĩ ma kwaria ma rĩ nĩ icio cigũgũtwarĩte. Tũu tũũndũ tũu tũtiagaga gwĩkĩka. Kana andũ mamuona rĩ makambia kuga ta mwĩmenyererei nda. Na tũtiarĩ na nda no Nĩ ũndũ wa thĩna mũndũ akona ta ũkuĩte kĩ nda. Nĩ ũkũgwetete handũ nĩ wakinyire kĩrathi kĩna ũgĩkora wĩna nda. Tũtarĩrie icio. Harakati-inĩ ya gũcaria rĩ, wĩ ta mwana rĩ, tondũ rĩmwe njĩraga aciari waga mwana aga kĩrĩa arenda rĩ, nĩ agwĩcarĩria. Nĩ ndekorire ndĩna nda. Mwana wa mũtungatĩri ena ihu. Ũigua kiugo kĩu? Hau nĩho rĩu ndĩra ona rĩ nĩguo rĩu ndĩranyitithania na the society ĩrĩa twĩ nayo. Niĩ nĩ kũra ndorire, reke thiĩ straight to the point. Ndorire mũciĩ na ngĩthiĩ ngĩikara na ithe wa mwana. Ndiacokire mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩwerire aciari? Ndamwĩrire we ĩra mami. We ndũnamera? Ndĩrambĩrĩria nakũ? Na kiugo kĩa Ngai. Wagĩa nda wĩ form? Four. Ndamwĩrire we hũrĩra aciari akwa ũmere. Na nĩ ahũrire akĩmera, na akĩmera nĩ ngũmũcokia thukuru, nĩ ngũmũthomithia, na akĩmera maũndũ. Baba nĩ arakarire mũno na nĩ akorirwo disappointed. Ona mami, no mami anjĩrire mwana wakwa wĩ mwana wakwa. Niĩ ndingĩgũteanĩria. Nĩ ũndũ wa ũndũ, ngũkũnyitĩrĩra. Na agĩthiĩ akĩarĩria baba. Na kumania na hau mambirie tu kũhoya. Mambirie kũhoera tondũ manjĩrire, nĩwona mwana kũgĩa mwana wĩ mũnini, kwĩna responsibility, kwĩna mental, physically. Physically rĩ, nginya hĩndĩ kũgĩa mwana ti ũndũ wa kawaida. Ĩĩ ĩkoragwo ĩ kĩama. Manjĩrĩte twaingĩrire ithuĩ mahoya-inĩ na makĩhoera na ngĩambĩrĩria thabarĩ ĩyo na makĩni encourage na mami anjĩraga tũranjĩra coka mũciĩ ũke wĩikare wĩ mwana. Niĩ nani ma ndaimaginagia society yothe ũrĩa ĩkũnyona haha ngera niĩ kũu ndiracoka thaa ici. Na ndeteire nginya ngĩe mwana ngĩcoka mũciĩ gũikara tu hanini kũhiũhĩrio ningĩ ngĩcoka ngĩcoka rĩu kũrĩa ndathiĩte. Ndigũgĩta kĩhiko tondũ nĩ gũthiĩ kũu nĩkuo ndathire ngĩikara ngĩikara mĩaka 3. Ndaikara mĩaka 3 rĩ, mwana wakwa agire kũingĩra thukuru. Ngĩũria ndarerwo na thĩna, thĩna mũingĩ. Ndacoka ndoka ndaingĩra tuge nĩ kĩhiko-inĩ, ndirĩ na career, ndirĩ na Na gĩkĩ kĩhiko waingĩra nĩ ũndũ wa mwana na nĩ ũndũ wa thĩna. Ndirĩ na wĩra, ndirĩ na kĩ. Mũthenya ũyũ mũndũ angĩkorwo ndarĩ muoyo ingĩ survive atĩa? Ndeyũririe kĩũria kĩu. Kana na ciũria icio ciũkaga rĩrĩa kwanza mũtarerewana na mũndũ. Mũndũ ũyũ angĩnjĩra nyume thiĩ rĩ, ingĩthiĩ nakũ? Hau na hau nĩho ndeciririe njoke thukuru. Ngĩcoka thukuru, ndiacokire high school, ndathire college. Ngĩcaria college, ngĩka diploma yakwa ya community development na social work. Niĩ ndendaga o ka diploma, kĩndũ ingĩnyitĩra ũguo njuge ndĩna kĩ? Ka diploma. Ũguo nĩguo ndekire, ngĩthoma na ngĩ graduate o wega na ngĩambia gũcaria tũwĩra. Ithe wa mwana wakwa rĩ, etĩtwo wĩra na nja, arutaga organization -inĩ. Koguo ngĩaria nao na makĩhe part time job. Ngĩthiĩ ngĩambia kũruta wĩra. No mũico wa mĩaka ĩyo 3 rĩ, maũndũ matiathire wega. Matiathire wega, na niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndamenyete. Thĩna ũrĩa ndarerirwo naguo, ndikũrerera mwana wakwa. Kumania na hau ngiuma kĩhiko-inĩ. Mami akĩnjĩra coka mũciĩ, ngĩmwĩra ndigũcoka mũciĩ, ndikũrerera mwana wakwa kũrĩa ndereirwo. Nĩarakarire, no ndiamanicaga na ũru. Kĩrĩa ndaugaga rĩ, makinya marĩa nginya ngĩte ngĩthiĩ thukuru timo mwana wakwa agũkinya. Niĩ reke ngwĩre, Njoki, ndagĩa mwana kĩndũ kĩa mbere ndamwĩkĩrire dreadlocks. Ngĩmenya mwana tondũ ena mũtũrĩre wake ona besides yours. Yarĩ agreement yakwa na Ngai. Mwana ũyũ ndagũthomera thukuru cia public. Na ti na ũru na thukuru cia public. Ririkana thĩna ũrĩa nderetwo naguo, niĩ ndaumire thĩinĩ wakwa, watũraga ũkani push. I want the best, ndĩrenda mwana wakwa akorwo na mũtũrĩre kĩ tofauti. Niĩ ndĩrakwĩra ndauma kĩhiko-inĩ kĩu mwana ena mĩaka 5 rĩu, nĩarendekana kũingĩra thukuru. Ndarĩ aingĩra thukuru. Ndathire thukuru ngĩamba ngĩinga thukuru. Ndakarire ũguo ngĩona ĩno nĩ ĩhana international, ithe tiguo ĩ. Na ndona school fees ũrĩa yarĩ nene rĩ, ngĩthiĩ ngĩamba ngĩina mwene thukuru ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota gũkũrĩhaga term kana monthly, ngũhota gũkũrĩha per week. Wow. Nginya nderire andũ makĩnjĩra ndũrĩ mũtwe mwega, no ndarĩ determined. Mwana ũyũ no nginya athiĩ thukuru njega. Ndarĩhaga 2,000 o wiki. Njokire wĩra ũrĩa ndarutaga nĩgetha ndĩhe wiki 2,000 kũgũrĩra andũ nguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona wĩra ũcio? Ĩĩ, ndacaririe andũ acio, bachelor acio. Ndiamahũrĩire thimũ, ndamũhũragĩra thimũ, nda introduce no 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 tũcemanie ĩ. Ngathi ngamwĩra ma niĩ ndĩrarera mwana ũtarĩ na ndĩ wika, na niĩ ndĩrenda wĩra, na wĩra ũyũ wa hema niĩ ngũkũrutĩra wĩra wega. Ngũhũrĩre nguo, ngũhũrĩre bathi, ngũrugĩre cabaci. Ndahũrire nguo wega, ngĩthambia nyũmba, ngĩka maũndũ mothe kĩndũ ndaremirwo nĩ cabaci, ndarugaga cikoma gatagatĩ. No 2,000 harĩ wiki rĩ, mũico wa wiki rĩ, nĩndetara 2,000 kũ thukuru. Ũngĩtara icio, na ndĩraria ũhoro wa 2014 rĩ, 2024 o tamu rĩ, nĩ kwĩrutĩra. Nĩ mbia nyingĩ. No niĩ ndarĩ determined mũno akwa ndagwĩka atĩa? No nginya one kĩrĩa, no mũhaka mũtũrĩre wake ũtuĩke wĩ tofauti na wakwa. Na nĩguo ndekire. Arĩkia ũguo high grade 1, ngĩthiĩ ngĩcaria thukuru. Thukuru ona ndarĩha maita 3 yerĩ. Ngĩthiĩ ngĩbaki the same thing na mwana wakwa agĩthoma. Thaa ici e form 1. Wow. Thaa ici e form 1. E form 1 nĩ njĩraga andũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũhuro wa riũa, gũtirĩ na kĩrĩa mũndũ aragerera ũmũthĩ, menya ira kwĩ mũndũ ũragereire. Na thĩna ira angĩkorwo ndũnakũraga njoki, ũmũthĩ ndũngĩkũraga. Kĩrĩa ũrenda kwĩra mũroreri rĩ, nĩ atĩ nĩ harĩ bata gwĩtũma na kwĩĩtĩkĩra. Ngai, gwĩtũma. Niĩ njĩra mũndũ werwo nĩ mũndũ thambie nyũmba, thambie nginya matirica. Ona korwo wahota ũthambie rũthingo rĩ, thambia atĩ mũndũ ũcio aramenya wehera mũtũrĩre-inĩ wake nĩ agũkorwo na thĩna. Wĩtũmage, niĩ njĩraga andũ waheo, ona Habakuku, Habakuku nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ Habakuku igĩrĩ kana nĩ ĩmwe, Habakuku 3:2, ti Habakuku, Ecclesiastes. Ecclesiastes 9:10 yugĩte rĩrĩ, kĩrĩa ũgwĩka na moko maku rĩ, ĩka na hinya waku wothe. Kĩrĩa ũgwĩka na kĩ? Na moko maku. Ona ndaugire na hakiri ciaku na kĩ. Kĩrĩa waheo, kĩrĩa wona wĩke thĩ wa mũhuro wa riũa na moko maku, ĩka na hinya waku wothe. Atĩ mũndũ ũyũ angĩ imagine Njeri nĩ egũtiga kũhũrĩra nguo, agũkorwo na mũrigo mũritũ mũno. No angĩkorwo mũndũ nĩ arakwĩra njoki uma ũthiĩ, menya onawe ndũrethondekeire value. Hau nĩho ndambirie mũtũrĩre. Njeri nĩ eyũkĩririe hau. Njeri akinyĩte ha thaa ici? Thaa ici reke nyambĩrĩrie, ndiakinyire haha, ti ũtukũ ũmwe twarugire. Ndahũra nguo, ndendia itũngũrũ, niĩ Njoki gũtirĩ kĩndũ itekĩte, kũhingũra mbeca gũtirĩ, ũngĩgĩa na takwa. Gwĩtũma Ĩno yakua, tũkariũka na ĩrĩa ĩngĩ. Ĩno ĩgĩthira, tũgathiĩ na ĩno ĩngĩ. So kwambĩrĩria 2014, ndathama ndĩ ika rĩ, ndiarĩ na furniture nyũmba yakwa. Nyũmba yakwa mwana wakwa aumĩte nyũmba nene, bungalow, nĩoka kanyũmba ka one bed, atũraga kagambũ ũtukũ. Tũtiarĩ nginya curtain kana kĩ, niĩ ndaumire itarĩ kĩ. Ndoire nguo ciakwa ngĩkĩra ikũnia, ngiuma. Nĩ wana. Ũcio nĩ wana. Tondũ ti mũndũ wa kũingata. Kwarĩ na maũndũ mathiaga na mbere, no nona na nĩingĩakiumire nginya na gĩtanda nginya na tũkatĩni. Ĩ mũndũ ndaumaga ũguo. No ndaumire atĩa? Ũguo nĩ wana. Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 22. Ndĩ mwana. Ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria mũtũrĩre. Ndambĩrĩria mũtũrĩre rĩ, andũ mokaga gwakwa magate nĩ kathĩ. Andũ matũra moragia nyũmba ĩno ti vacant tondũ ndirĩ nginya kĩ? Na niĩ focus yakwa yothe nĩ gũtwara kĩrĩa thukuru, school fees. Na ndaga school fees tondũ ndendagia itũngũrũ ngathiĩ ngĩenderia thukuru kĩ? Itũngũrũ. Ũguo nĩguo kĩrĩa yakwa yakoragwo. Rũcinĩ ngahũra nguo thaa inyanya nĩ kũrũria itũngũrũ. So nĩ ndambia gũthondeka indo cia taĩri. Hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiũĩ YouTube nĩ kĩ. Ndonire gĩtaĩri hau, ngĩona kĩnyamũ kĩa round, kĩbaũ, ngĩthiĩ ngĩingĩra gwakwa, ngĩciria ndekĩra nyamũ ĩno magũrũ ithe ndĩatuĩka metha. Noguo mũrata wakwa oka ona rĩ, agĩciria niĩ nyonaga gũtirĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ndarĩ naguo. No nyenderie ngĩmwĩra rehe 6,000. Agĩthiĩ. Mũrata wake ona rĩ, akĩmwĩra ũrĩa ũragũthondekire no agũthondekire no ahakĩre rangi. No nĩwe mambia kũhe idea. Njoki niĩ kwambĩrĩria 2015 nginya 2020 ndaruta wĩra wa kwendia indo thondekete na moko makwa. Niĩ ndĩrakora ndathondekire ndathondeka project nene nginya aya a Energy Radio nĩ manjĩtaga mena events ngamathondekera kĩ mataĩri. Harakati-inĩ ya gũthondeka Covid thĩ ndĩoka, ithuĩ tũtiathiĩ thĩ. Twathiĩ thĩ rĩ, ndirikanaga ngĩciria ngĩikara nyũmba niĩ ndarĩ na stress mũno tondũ nĩ ndacokete thukuru mweri ũcio ngarĩha school fees yakwa na ya mwana tondũ nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda tũmathomo. Ngĩikara ũguo ndarĩ na ciringi 200 ngĩrigwo nĩkĩ ngwĩka, ngĩgũra internet ngĩhũrĩra mũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ nda share story yakwa ya kũgĩa mwana ndĩ thukuru-inĩ, no nyende nĩ share tondũ nginya 2020 kũrerwo airĩtu nĩ magĩte nda mũno. Na nĩ ma. Ngĩcaria uniform, ngĩkĩra na ihu rĩakwa, ngĩthiĩ handũ ngĩhũrwo kabica nyitĩte kĩ ka placards kaugĩte ndikwenda gũkorwo mwana ndĩ mũnini. Niĩ ngĩ post mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, TV na radio station makĩambia kũnjaria. Ngĩthiĩ ngĩambia kũ narrate story ciakwa. O hĩndĩ ndĩra narrate ndoka mũciĩ rĩ, inbox yakwa ĩiyũire ũguo. Airĩtu na imagine ndĩna ihu, ndĩna ihu, ndĩna ihu. Aingĩ. Ngĩambia kũma group aya mena gũkũ, aya mena gũkũ. Hĩndĩ ĩyo ndekaga mwena wa Kiambu. Arĩa marĩ Kiambu marĩ twendi. Ngĩmera tũcemanie handũ ndĩmũbundithie kĩrĩa ndĩnakĩo. Ĩĩ ndathondekaga tũcuba, tũmetha, ngĩambia kũmabundithia 2020. Ngĩmabundithia mũrata wakwa ũthondekaga makeup rĩ, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩkĩreke naniĩ ndĩmabundithie. Tũkĩmabundithia. Out of no nginya ũngĩokire kĩrathi, out of airĩtu acio othe rĩ, mũgwanja makĩ graduate. Airĩtu erĩ magĩtuĩka makeup artist in a studio. Ngĩigua ndĩrakena mũno na ngĩigua ngoro yakwa nĩ ĩkĩte atĩa, nĩ ĩkenete. Out of that, Ũmũthĩ ũyũ we run, tũranagia an organization in Dandora, mwaka ũyũ twĩna airĩtu 105. Arĩa mũrateithia? Arĩa tũrabundithia. Tũramabundithia, twĩkaga vocational school, tũramabundithia gũthondeka ndwara, makeup, kũhũra mbica, gũthondeka video na kũ tell stories. Icio ciothe. Above that tũkoragwo na counselor in the center na a lot of mentors. Kuma hau Organization ya Njeri. Ona nĩ ya Ngai Njoki. Aca, Njeri ũrĩa waingũtagwo kana akehererwo nĩ ũndũ ena nda. Nĩwe ũyũ kĩoneki gĩake nĩ kĩahinga. Nĩ kĩahinga na njĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ kũngereria kĩrĩa ngereire. Korwo ndiagereire hau ũmũthĩ ndingĩthiaga na airĩtu aya. Last year twarĩ na airĩtu 72. 36 mara graduate tondũ nĩ tũrĩ rules. Ithuĩ waga gũka thukuru maita maya wĩ nja nĩ kuonania ndũrĩ serious tondũ no nginya wĩtũme. Airĩtu 36 ma graduate, airĩtu 15 mena mawĩra. 15 mena kĩ? Mena mawĩra. Mwaka ũyũ rĩ 105. Ona tũtirenda aingĩ, ona korwo nĩ ũmwe kana erĩ, mũtũrĩre wao ũgũcenjia atĩ Njoki ngakũrehera haha ngwĩre ũyũ nĩ product ya kĩrĩa tũreka. Niĩ ndĩ sawa. That is what we do. Njeri, kiugo kĩmwe kũrĩ mũndũ wĩkorete harĩa wekorire na nĩ atete mwĩhoko thaa ici. Ndũgate mwĩhoko. Gũtirĩ mũndũ we ũrakwendera mawega mũtũrĩre-inĩ gũkĩra we. No one wants the best for you in life more than you. Njoki, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwendera mawega. Gũtirĩ, ona mamu wanyu ndangĩkwendera mawega gũgũkĩra we. No nginya wĩyende. No nginya wĩyendere mawega. No nginya wĩyarĩrie. Niĩ ndĩraga ndĩyarĩrie. Thaa ici Njoki ndĩrakwĩra, nĩ ũĩ karũgano kau ũraigua ũũ nĩ CEO wa organization. Ingĩkwĩra burden iria nguaga rĩ. Aya nĩ 105 arĩa twĩ nao. Rũciũ nĩ ũkũreherwo mũirĩtu ũragĩire mwana wĩ high school. No nginya ũ make sure mũirĩtu nĩ acoka kĩ? Thukuru. Tondũ niĩ njĩraga mũciari mwana agĩa ihu mũcokie thukuru ti mũico wa mũtũrĩre. Nĩgetha ũ break your cycle. Waga kũmũhe mathomo, mwana wake ogũka agerere gacĩra o kau, garũra njĩra. Angĩkorwo arageragĩra haha, garũra kĩ? Mũcokie mathomo-inĩ. Nĩguo nĩguo njĩraga andũ. Wĩyarĩrie, wĩhunjĩrie. Na angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku rĩ, wĩyarĩrie. No ũngĩkorwo wĩ mũhonoku, wĩhoere. Tuĩka we nĩwe mũtungatĩri wa mbere mũtũrĩre-inĩ waku, ũtanathiĩ gũtungatĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Aya meciragia kwĩyũraga nĩ ũndũ wa maybe nĩ akora nĩ agĩa mwana na nĩ aregwo. Mũndũ ta ũcio ũkũmwĩra atĩa? Ngwambia kwarĩria mũndũ kĩndũ kĩa mbere, mũciari na mũirĩtu, ũngĩgĩa ihu ũmũthĩ, caria counselor. Tondũ niĩ nĩ ngereire hau. Mentally nĩ kĩndũ straining mũno. Na airĩtu aingĩ marĩa maragĩa ciana marĩ anini rĩ, nĩ maregagwo nĩ arĩa mamahete kĩ? Ĩĩ. Koguo caria counselor. Na njĩraga mũndũ, angĩkorwo ndũna counselor, inbox me, nĩ ngũgũteithia gũcaria kĩ? Counselor. No age gũtembea nawe ihinda iraihu, no session igĩrĩ ithatũ rĩ, nĩ cigũgũcokia harĩa ũrarĩ. Na ti mũico wa thĩ. Nĩ ũĩ ũrĩa waigua atĩ mwana agĩa oka thĩ ĩno nĩ twarĩkania na thĩ. Ngai nĩ amĩkũnja twehere. Nĩ harĩ hekĩka ũguo. Ti mũico wa thĩ. Reke twĩnjie encourage. Na niĩ njĩraga mũndũ ona ndũkahũrĩre thimũ kũnjĩra mathĩna maku. Amba wĩĩre mathĩna maku na wĩyarĩrie. Nĩgetha ũthiĩ wĩre mũndũ ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Ririkana gũtirĩ mũndũ ũrakwendera mawega thĩ ĩno gũgũkĩra. Njeri, kiugo kĩmwe kũrĩ mwĩroreri witũ. Eroreri a Kĩheo TV nĩ ma subscribe-aga. Ĩĩ, subscribe-ini na mwĩre angĩ na mwĩre angĩ na mwĩre angĩ. Nĩgetha Kĩheo nayo ĩtuĩke kĩ? The biggest television in East Africa, ona ti Kenya. Aya nĩ East Africa. Nĩ East Africa. Ĩĩ, na thengiũ mũno nĩ gũkorwo haha nginya gũtũthikĩrĩria. Thengiũ mũno. Karibu. Ona nĩ ũndũ wa gũgwĩta thĩinĩ wa studio citũ, ũgetĩkĩra gũtũhe time yaku, ũgoka, nĩgetha mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũgũtete mwĩhoko rĩ, agĩe mwĩhoko. Nĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ wa impact thaa ici. Impact life. Na ti aingĩ monaga mũndũ ũngĩma encourage kana monaga mũndũ wanarĩa thĩna ta ũyũ. No he mũndũ wĩ harĩa mũciĩ wa gũthikĩrĩria na auga nĩma nĩ ngũkĩra na ndĩtũme nĩgetha na mũthenya ũmwe ĩ ngatuĩka nginya mũndũ mũnene gũkĩra Njeri. Mũrori wa Kĩo TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ngwĩrire o tũkĩambĩrĩria tũkaga gũkũhe mwĩhoko. We wĩ hau mũciĩ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Njeri ũrĩa waingatagwo kana woragirwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ nda, mũthenya ũmũthĩ ena organization ara run ya ciana ciĩkorete harĩa ekorire. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkwĩraga atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ wa bata na atĩ rũciũ rwaku nĩ rũthaka. Gũkĩra ũmũthĩ. Mũthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ njĩtagwo Njoki wa Maina, tabarĩra nĩ ũreri wa mwanya.